Hale hothe ugikorwo ri ceceni-ini ya Gikuyu TV mururi wa Gikuyu ni tariki 27 Januari mwaka wa 2019 tukire haha niguo tukorwo tugikumenyithia mohoro maria twatira tugikumathira ni amudakirora thaa yakwa ithana rio rihandite oro wega na tugagigucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gucagura ceceni ya Gikuyu TV na muno makiria mohoro ma Gikuyu Hwa-Ini no mbere ndaya mamwe ma maria tuguthagathagiire ciraniro iria thirikari yerire muingi no iguthie na mbere na kuhingia munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kuga honge cia uthuthuria kurio ciikirire kio wira-ini wacio hari mbara ya kuhurana na ngukumio guku bururi-ini. Oho ni tukorwo tugikurehera gicunje gitu gia keri na kia muthia kia mwana kiongo kuma mwena wa Naikuru Bahati ule withondekeire radio ya mwanya radio iria ikoretwo igithikirio ni muingi kuma mwena ucio na kia mwandiki wa mohoro macigie mathako Ken Maina ni agukora kingira mitambo-ini atumenyithia ni marikwa tuthagathagiire macio no mamwe ma maria tuguthagathagiire no tugicokereria tugukorwo tugikumenyithia maya na njira ndikiru kara mitambo-ini. Orege tugakunyita ogeni gikuju-ini gitu kia mohoro Hwa-Ini uyu ritwa rakwa ni WAHU wa KAMAU na kia mutauri witu na njira ya CIIKO etagwo Susan KIBE na ni ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO na riri ni ikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie tukiambiriria ni ati maundu maria thirikari yerire a Kenya hindi ya kampeni no iguthie na mbere na kuhingia utigirira muturire wao ni wagacira. Ino ni miario ererekeririo ni munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akiaria muthenya wa umuthi ari mwena wa Ngong'u kuria augite a Kenya hari bata makorwo makinyitanira ihinda. Sisi tumelenga kuhakikisha ya kwamba program ile tulipatia wa Kenya ya kubadilisha Kenya hii kushughulikia mahitaji ya maendeleo, kulenga maneno ya big four, ya manufacturing, ya value addition, ya mambo ya kushughulikia mambo ya mahitaji ya matibabu na kuhakikisha kwamba watoto wetu wengi wasio na nafasi ya kazi wanapata kazi. Hiyo ndio kazi tumelenga, and we need the support of every Kenyan. Every Kenyan must pull their weight in ensuring that we drive the development program of our nation. Maneno ya uchaguzi tulimalizana nayo mwaka uliopita. Uchaguzi utakuja siku nyingine baadaye. Katikati hapa tuko na kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Na tukirora ripoti ingĩ ni ati riri tutigaritie mieri 7 tu niguo mihango ya utari wa andu ikorwo igitabanio. Atongoria kuma kaunti-ini ya Laikipia matongoretio ni minister wa urimi Mwangi Kĩũnjũri na senator wa kaunti ino John Kinyua ni maikitie ritana kuri andu aria maumite kaunti-ini ino na marutaga wira matura-ini mangi gugetikira gucoka na micii hindi ya mihango ino. Okere uguo Kĩũnjũri ni orite aikari kwa gucokera mahitia ma mwaka wa 2009 kuri andu aingi matareirwo nja wa kaunti ino. Atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Laikipia matongoretio ni minister wa urimi niwe Mwangi Kĩũnjũri o hamwe na senator wa kaunti ino niwe John Kinyua ni moritie aikari a Laikipia aria marutagira mawira mao kaunti-ini ingi gwitikira gugacoka na mucii hindi ya utarani wa andu mweri-ini wa kanana mwaka uyu. Aria me Nairobi na ikura kuria kungi tondu mwaka uyu ni wahiti watu akuje ndio tuweze kuhesabiwa. Kĩũnjũri ni amoritie gukaga gucokera mahitia maria mekire mwaka-ini wa 2019 kuona aingi makorwo magitarirwo nja wa kaunti ino na koguo utuma kaunti ino kugairwo kigina kinini. Sicheze na census because it's about resource allocation. It is about numbers. Mimi nataka kuwauliza kama unaishi Nairobi, rudi Laikipia uhesabiwe Laikipia. Tungikorwo tutari aigi andu aitu noguo mbeca citu igakundera. Kĩũnjũri no ugite ati ota atongoria a Laikipia magakorwo tu makinyita mbaru riendekithia ria gucenjia gatiba agikorwo ritana riu ritigakorwo riri ria guthondekera andu kiumbe mawira. This time around we are not going to make a constitution for any individual or individuals. It will be a constitution for the people of the Republic of Kenya. Ngiribotera Gikuyu TV ni jitagwo Mwangi wa Munuku. WAHU wa KAMAU eo ni miario ya tongoria kuma kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua gwicirio nawe ni wega wa ikoro gicoka kwanyu o kuria umaga rucini. No ko gathie gutarirwo tondu ni kunjita mucii. Ogwo we
ndũgagĩthiĩ kũndũ kũraihu ta ithuĩ. He andũ reke ngwĩre he andũ mehithaga. Wakorwo umĩte thubukia ũrenda gũtarĩrwo Nairobi na ndũrĩ wa Nairobi. Wakorwo nĩ thubukia ũgathiĩ no onayo kĩrora WAHU wa KAMAU harĩ bata mũndũ akorwo agĩcoka kũrĩa akorwo agĩciarĩrwo. He bata. Ũguo nĩ ndirĩ mũikari wa Nairobi. Nanga nĩ twagĩrĩirwo kũria mwĩroreri kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Atwĩre atĩrĩrĩ. Kana he bata mũndũ akorwo agĩcoka kũrĩa aciarĩirwo nĩguo agĩkorwo agĩtarwo. Nĩguo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamanda wa gĩcigo kĩa Nairobi Ruben Ndoro nĩ ahoete mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha ũgitĩri nĩguo kũhũrana na itoi. Ndoro arĩtio thutha wa mũtuthũko ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ wa ira gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mwandĩki wa Mohoro na riboti ĩyo. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ komanda wa gĩcigo kĩa Nairobi Ruben Ndoro kũrĩa orĩtie mũingĩ kũmenya wega arĩa marigainie gũkũ makĩruta ndũmĩrĩri ya arĩa marekwa gũkorwo magĩka ũru. I would also want to appeal to all the members of public again to give us information at hand whenever they see something that is suspicious, and we'll be able to act with confidence and save the situation. Tunamwambia vile mnasimama hapa tunakusanyana ni vibaya. It's very dangerous. Kumana na mũtuthũko ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ wa ira taũni-inĩ ya Nairobi magomano-inĩ ma barabara ya Gatema na Tomboya gũtirĩ mũndũ wĩikĩtio ngono agĩkuruhanio na nduthũki ĩyo kũrĩa ĩratigire andũ erĩ marĩ na nguraro. Trolley puller by the name Joseph Okinyi was hired by a Somali gentleman to carry a small box from Latema Road to Kenya Cinema. As they were reaching the junction between Latema and Tomboya, the gentleman pretended to have forgotten his ID and therefore requested the gentleman to stop there, Okinyi to stop there, so that he can dash back to get his ID. It is when Okinyi was still standing there that the box that he was carrying exploded. Mũtuthũko ũyũ ũhanĩkĩte thikũ 12 thutha wa tharĩkĩra mũkawa-inĩ wa Dusit 2 kũrĩa andũ 21 makorirwo magĩkua. WAHU nĩma otoguo mũndũ wagĩtwo Ndoro akiuga Akenya magĩkorwo makĩnyitanĩra nĩguo kũhũrana na itoi nĩ wega makorwo makĩnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ twakorwo tũkĩhukia itoi gũkũ bũrũri-inĩ. Na WAHU rĩrĩa mũtuthũko wagĩkorwo ũkiumĩra no ũkĩonaga andũ makĩyumĩria magathiĩ harĩa gĩkĩkĩra na rĩngĩ no hakorwo harĩ njama ĩbangĩtwo reka mũtuthũko gatuthũka rĩ hakorwo hena mũtuthũko ũngĩ mũnene ũngĩyumĩria. Koguo rĩrĩa waigua mũtuthũko watuthũka ndũgakorwo ũgĩkuhĩrĩria handũ ta hau, na rĩngĩ rĩrĩa waigua nĩ watuthũka na watuthũkĩra harĩa ũrĩ nĩ wega ũgakoma flat. Tũgakĩhoka hihi maabitha a borithi nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na tũkamatũgĩria nĩ ũndũ wa wĩra mwega makoretwo makĩruta gũtigĩrĩra ngero ta ici kana tharĩka ta ici nĩ ciakorwo ikĩhuka bũrũri-inĩ. Nĩguo tukĩrora riboti ingĩ nĩ atĩ rĩrĩ honge itiganĩte ikoretwo igĩũkĩrĩra rũhonge rwa ũcirithania harĩ kũhotomia mbara cia ngukumio bũrũri-inĩ. Seneta wa Machakos Boniface Kabaka augĩte honge cia ũthuthuria no mũhaka ciĩkĩrĩre kĩo wĩra-inĩ wacio. Kabaka augĩte mawakiri a Gikuyu arĩa magũmĩirwo nĩ ngukumio nĩ makoretwo makĩgunĩka rĩrĩa mwena wa thitango waneana macira matarĩ na wĩra mũiganu. To win a case you need to deliver evidence. Yama una evidence, then that case is bound to wobble and will be thrown away. So the best thing here is the DCI the investigation arm of government pamoja na prosecutor DPP they concentrate before they rush matters to court. Evaluate the evidence, waone hii ni watertight evidence before they take it there. Family mwe kuma mwena wa Mwĩhoko Gĩthũrai gĩa 45 nĩ hoete atongoria na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto kĩa mwana wao gĩa gũthoma kuona nĩ ekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩake gĩa kĩrathi gĩa 8 kĩa mwaka mũthiru ĩndĩ makĩaga mbeca cia kũmũingĩria form 1. Mwandĩki witũ wa Mohoro Irũngũ wa Mwangi nĩ acerete mwena ũyũ wa Gĩthũrai 45 na agagĩtũrehera riboti ĩyo na nweno haha. Rĩrĩ ciana iria irarĩkirie kĩrathi gĩa 8 ithiĩte na mbere na kũingĩra kĩrathi kĩa form 1 John Mwangi kuma Gĩthũrai Mwĩhoko ona thengi ya gũkorwo ahĩtũkĩte arĩ o mũciĩ agĩte wa gwĩka thutha wa ithe gũkorwo agũmĩirwo nĩ ndwari. Nĩtũ njĩtagwo John Mwangi Ndung'u, na nĩ ndĩrĩkirie kĩrathi gĩa 8 na nĩ ndĩrenda gũkorwo mũciĩ. Nĩ ndĩrenda gũkorwo
ndathomagira cukuru wa Marĩira na ndagĩire max 369 no ndatanyĩte kũgĩa max 400. Arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Marĩira John Mwangi akoretwo agĩka wega igeranio ciake ciothe na kũrĩa anatanyĩte gũkorwo akĩgwatĩra max 400 no mũrimũ wa ithe nĩ ũracũngĩrĩirie gũkorwo akĩgũithia max icio na gũkorwo akĩnyita max 369. No kĩrĩa gĩtũmire ndikagĩe mau nĩ tondũ tamu igĩrĩ ndiathomete tondũ baba nĩahinyĩrĩrĩkĩte na ndahotire kĩmwĩrĩ na ndahotire kũndĩhĩra karo, koguo ndacoka cukuru ngĩrutanirie ngĩgĩa max 369. Mwangi etĩtwo thukuru wa imwana wa Jilis mwena wa Murang'a no bamĩrĩ yao ndĩrĩ na ũhoti wa kũmwethera mbeca cia gũthiĩ thukuru nĩguo gũkorwo agĩteng'erania na kĩroto gĩake. Ngĩtwo thukuru wa Njiri na ndĩrenda gũtuĩka engineer na ningĩenda mũndũ wa wendi mwega ũrĩa angĩhota gũtũteithĩrĩrie nĩgetha ona ndakorwo mũnene ndakinyanĩria kĩroto gĩakwa nginya kũmũrathima. Ihoya rĩake no ta rĩa nyũmba yao kũrĩa morĩtie thirikari mateithĩrĩrie nĩguo Mwangi akorwo akĩmatha ũũgĩ wa kũmũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wake. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Cyrus Ndung'u Mwangi kana baba wa Mwangi. Nĩtũrahoya andũ a wendi mwega kana no mahote gũtũteithĩrĩria mwana ũyũ witũ akinyĩrĩrie kĩroto gĩake. Nĩtũrehoya kana no gũkorwo mũndũ wa wendi mwega atũteithĩrĩrie tondũ ona niĩ kuma rĩrĩa ndahotekire mwĩrĩ nĩ ndĩramateithagia nĩ niĩ mararorete igũrũ nĩ ndĩramateithagia no kahinda-inĩ gaka ona nĩ mararara na ng'aragu tondũ ndikarĩte mwĩrĩ ũcio wakwa ti mwega na nĩ ndĩrabatara ndawa cia mbeca nyingĩ. Ingĩhoya andũ a wendi mwega merutĩre mandeithĩrie mwana ũyũ na nĩgetha kĩroto gĩake gĩkinyanĩre. Baba wa atanarwara nĩ aratũteithagia biũ tondũ ona nĩ arahotete kũmũtwara Marĩira boarding na nĩ aramũthomithagia wega biũ tiga no tamu ĩno 3 tamu 2 na tamu 3 no ho twambire gũtebeba rĩrĩa ahotekire nĩ aratũteithagia biũ. Handũ-inĩ ha Gikuyu TV yakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Na kumana na riboti ĩyo ya mwandĩki wa mohoro Irũngũ wa Mwangi tũkwamba twĩkĩrie oro hanini no ndũgakĩriganĩrwo nĩ tũgũkũrĩtie kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi harĩ bata wa mũndũ akorwo agĩcoka kũrĩa umĩte nĩguo akorwo agĩtarwo hĩndĩ ya ũtarani mweri-inĩ wa kanana nĩguo namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 0721 829 naguo mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ Gikuyu Television. Twandĩkĩre woni waku nĩ tũgũkorwo tũkĩwamũkĩra o tũgĩthiana na mbere na gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ndũkaigũthiĩ haraya.